Arutwo mathukuru-inĩ ma ngathĩ cia igũrũ merekanĩte rĩu no nginyagia matwarane na mahinda nĩguo mahote gũkorwo na ũhotani matukũ-inĩ mokĩte. Nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩa University ya Mount Kenya ĩrugũrĩtie robot ya kĩrĩu ĩrĩ na teknolojĩ ya AI ta ũrĩa ndagĩtarĩ John Kamau aratarĩria. This one will be mainly used for research where students can be able to test and develop new algorithms, train it to do new tasks, train it to understand new languages, and can also be trained to speak. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkiuga nĩ ũcenjetie na gĩkĩro kĩnene mathomo matiganĩte nĩguo kũhĩmbĩria teknolojĩ na arutwo makorwo na mweke wa kuongerera ũũgĩ wao. It will definitely excite the students in terms of their practical aspect. It's not only going to be theory, it's going to be the practical from our dental labs to our engineering lab and to now our ICT labs. This is going to be a practical learning. Mwanene wake Professor Simon Gesharu augĩte teknolojĩ ya AI nĩ gĩtugĩ kĩnene makĩria harĩ arutwo a university gwakinya nĩ gũtabania ũthuthuria na ũthundũri na he bata maigĩritanie na maũndũ mekũmateithia. Launch of the robotics is actually just one of them. When you look at the dental lab, the machines that we have actually put on the table are all AI driven, where you can actually be able to take the scan of somebody's mouth and be able to commission the making of a tooth for that particular patient. Gwokire ũguo arutwo thukuru-inĩ ĩyo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ ta rĩrĩa rĩkũmateithĩrĩria kuongerera ũũgĩ wao. We use real world situations in whatever that you're learning in class. So we learn the theory part, but with the robot we get to see the practical part, like understanding the robotic operating system and the languages that are used in programming our robots. Chance to also go to Europe some few months ago, and we did not see this. Seeing this in our university is something that is really amazing, and seeing it at home makes it more special, and I think it's an opportunity for us to utilize the time. Ngirifotora Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.